Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twagutia muno na twakwambararia muno ni tondu wa tha ciaku ona ni tondu wa utugi waku Ngai. Ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya na ni ritwa ritangihananio na ritwa ria mundu wa muhuro wa riua. Ni ndahoya Ngai kigongona kia matu-ini, ni ndakwambararia we kigongona kia uthingu na utheru, we kigongona kia Ngai mutura muoyo. Ni ndakunenehia ndagika-ini ino na ithaa riri, na ndoiga ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya Mwathani. Ni wega ni tondu wa kunjihokera ihinda riri ndagika-ini ino na ithaa riri. Ni wega ni tondu Ngai kigongona kia matu-ini, we niwe uhotithagia andu aku, ona we niwe umenyagirira andu aku, we niwe utwihokagira wira uyu wa utungata uyu wa mahoya ma hwaini. Utwihokagira guo ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Utwihokagira guo ni tondu ni uri hinya muingi ona ni uri torania muingi. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndahoya gutherio na kwamurwo niwe. Ndahoya kuiguirirwo tha niwe ni tondu ni uri hinya muingi. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini. Ndagika-ini ino na ithaa riri Mwathani, ni tondu wa utorania waku, ndatheria kigongona giki na thakame ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngitikia ni kuri na maruo andu maragerera thiini wamo. Ngitikia ni kuri na mathina miri no iragerera thiini wamo. Ni kuri na mirimu irwaritwo, ingi itumitwo thimu-ini, mirimu irataririkana ingi na ruo. Ngai kigongona kia matu-ini ona ingi magigi. Ndagika-ini ino na ithaa riri ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini, ngiregana na maruo maria andu aku mari naruo. Ngiregana na mathina maria andu aku mari namo. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Ni kuri na andu matumite prayer request makiuga ni mari na cancer cia nda. Ni kuri na andu matumite prayer request makiuga ni mari na cancer cia thakame. Ni kuri na andu matumite prayer request makiuga Ngai kigongona kia mona matirahota kuhihia ona kana kwigarura ni tondu wa pneumonia. Ndagika-ini ino na ithaa riri we uyuritwo ni tha, we uyuritwo ni utugi. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe, ngithaithanirira ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airitu ari othe matumite mabataro mao thiini wa kigongona-ini giki. Ngikwira Ngai Ithe, Ngai Muriu, Ngai Roho Mutheru maririkane maririkane maririkane, umatoranirie no mahonie ni tondu ni uri hinya muingi. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini. Ni kuri matumite message makanjira ni magerereire ruo-ini ni tondu makwithitie athuria na atano. Ni kuri makwithitie atumia kuri muthuri wa njira uyu akwithitie mutumia wa gatatu. Ngai kigongona kia matu-ini na ni arigitwo uu ni atia. Na tondu ni uri hinya na ni uri uhoti, ruta andu aya tuburi-ini turia makometio miri yao ni daimono. Mehere gikuo-ini kia aria makuite makamatiga, mehere tuburi-ini ni tondu ni matigitwo ni atumia ao na athuri ao. Na moima kaburi-ini ni ukumahanda wega na ni ukumarugamia. Ni ndagutia na ni ndagukumia we Ngai wa iguru, ni tondu we niwe ukuhotanira ngoro cia athuri aya matigitwo, niwe ukuhotanira ngoro cia atumia aya matigitwo, niwe ukuhotanira ngoro cia ciana ici itigitwo. Ngai wakwa Mwathani wakwa ni tondu wa tha ciaku, ritwa riaku rirotugira. Ni kuri na muthuri wa njira akwithitie atumia atatu, na riu aturaga kaburi ni ariraga ka mutumia wa mbere, agathie ka mutumia wa keri kwao mucii akarigitwo uu ni atia, agathie kaburi-ini ka mutumia wa gatatu arigitwo uu ni atia. Ndagika-ini ino na ithaa riri ndamwariria meciria mega na thayu na gikeno kiria kiumanaga na kuriwe. Ngiruturura muoyo wa muthuri uyu tuburi-ini,
ngĩmũrutũrũra kĩoho-inĩ gĩothe kĩa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩmũrutũrũra kĩoho-inĩ gĩkĩohetwo nĩ Saitani, atũrĩa agirĩkaga na atũrĩa athiĩte tũburi-inĩ twa atumia arĩa arahikĩtie. No rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ndamuohora, ndamũtigithũkania na roho wa tũburi-inĩ, ndamũtigithũkania na cioho cia tũburi-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ acio atatũ makuĩte magereire moko-inĩ make, ndamũtigithũkania nao nĩ tondũ nĩ makuĩte, nĩ tondũ we ndũrĩ Ngai wa arĩa akuũ, wĩ Ngai wa arĩa me muoyo. We wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũthingu, wĩ Ngai mũtheru. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Mũthuri wa njĩra ararigwo ũũ nĩ atĩa, na ũndũ ũyũ umĩte nakũ? Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona niĩ ta mũndũ no ndĩyũrie ũũ nĩ atĩa. No harĩ we Ngai kĩgongona kĩa ma, kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ kĩhĩngĩcaga. Nĩ kũrĩ ũmwe wakuithirie athuri mũgwanja thĩinĩ wa kiugo gĩaku gĩtheru. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, othe moranagia gakorwo arĩ wao thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ ũcio wa tene na tene. No ũkĩmera gũtigakoragwo kũhika kana kũhikania. Nĩ ndakwambararia mũno we mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtũgĩria mũno we Ngai witũ, nĩ ndakũnenehia mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we Ngai kĩgongona kĩa ma, gĩa ũthingu na ũtheru. Ũhotani wothe nĩ waku. Hotanĩra ngoro ya mũthuri ũyũ Ngai, nĩgetha ũmwĩtĩkĩrie na ũmũhotithie kuma kaburi-inĩ, nĩgetha ũmũhe ũtũũro ũngĩ mwerũ. Kũngĩkinyanĩra nĩ kũnyarirwo aranyarirwo nĩ ndaimono, kũngĩkinyanĩra nĩ ruo aragererio thĩinĩ wa ruo, kũngĩkinyanĩra Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ kuohwo hetwo, maroho make makerekerio tũburi-inĩ, nĩoime tũburi-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kĩũria kĩritũ anjũria, kana no kũhotekeke ahikanie rĩngĩ? Jehova, we nowe ũĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, wohora mũndũ ũmuohoraga na ũkamũthambia na ũkamũtheria. Ndamũiga moko-inĩ maku Ngai, mũrĩithie mũtungate na ũmũmenyerere. Nĩ kũrĩ mũtumia wandĩka message ũrĩa aragerera ruo rũnene rwa nda, ndaria kũhona thĩinĩ wa nda ĩno, ndaria kũhona thĩinĩ wa nda ĩno, ndaria kũhona thĩinĩ wa nda ĩno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ũyũ nake nĩ kũgũrũ kũimbĩte gũkarigithia. We ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũhonagia mũrimũ wa mangũ, we ũtheragia na ũkanina mĩrimũ yothe. Nĩ njetereire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩgocithie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ tondũ wa prayer request ici ciĩna ruo ciĩ thimũ-inĩ ici. Ngai, nĩ tondũ wa ũhoti waku na ũhotani waku, ndohora kũgũrũ gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya kũhithwo nĩwe na kwamũrwo nĩwe, ndahoya gũtherio nĩwe mũno na kwamũrwo nĩwe, Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ kũrĩ bamĩrĩ ya njĩra ĩthikĩte ciana ciao ĩkanoga, mahikanĩtie ihinda inyinyi no mathikĩte ciana makanoga. Ndingĩhota ũtarĩ hamwe nani, ũtahotithĩtie ndingĩhota, no tandũmĩte ndingĩtũma. He ũgĩ no menyo, no taũku wa kiugo gĩaku mũno, nĩgetha ngoro ici irorĩra moko-inĩ na kĩgongona-inĩ gĩkĩ cione kĩhurũko.
no mage kuiganira moko-ini maya makwa ta ndungata na ngombo ya wira waku no maiganire kigongona-ini giaku no ungihuthira moko maya makwa ndimarathime ngumo no goci ni ciaku ungihuthira moko maya makwa ndimohore ritwa riaku rirotugira ungihuthira rurimi ruru rwakwa ndimaririe kiugo kimaturie muoyo kiu nikio gikeno no cio niguo tungata uria utigite muhuro wa riua kwina hinya na kwina ruo maundu maria Ngai kigongona kia manathoma gutaukwo nimo nowe ni rataukwo nimo gutiri undu wikikite uri bururi wa ugeni tondu nduthamaga na nduthiaga na nduceraga ndukagiriria giti giaku gio thingu kana gio thamaki maruo maitu mothe ni umoi mathina maitu mothe ni umoi Ngai kigongona kia matuini mabataro macio mothe ndakora thimo-ini ino yakwa na mandikitwo thimo-ini ici ciakwa ndamambararia na kuriwe ngitikia maritwa maya mekiritwo haha mekiritwo ni tondu wa hinya waku no hoti waku ngitikia ni ukuringira mundu kiama o uria eririirie thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ngitikia ni ukuhotanira andu aku o uria meririirie thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ngitikia ni ukugarurania miturire ya andu aya mwathani o uria meririirie ona uria mendete thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru na tondu ni urithana ni uri hoti wigocithie na wionanie wigocithie na wionanie wigocithie na maritwa maya wionanie namo ndehitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ndahitha kigongona giki thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno Ngai kigongona kia matuini na ndetikia utorania ni waku na ndetikia thayu ni waku na ndetikia gikeno ni giaku hotana bara cia mithemba yothe hotana ni tondu ni uri hinya hotana ni tondu ni uri hoti hotana ni tondu wi Ngai hotanira andu aku mwathani hotanira kirindi giki Ngai hotanira athuri na atumia na anake na iritu aria mari mabururi-ini ma nanja na aria mari thiini wa bururi-ini wa Kenya aria mari kona inya ciothe ciumaga ruhuho matoranirie mwathani matoranirie Ngai wakwa ndaneana maritwa maya na kuriwe tondu ni umoi mwathani ni thengio Ngai wa iguru ni thengio muthamaki wa thamaki ni thengio we uikarire giti gio thamaki tondu ni ukuruta wira uria wi waku wigocithie Ngai ndukanareke njonoke wira-ini uyu niwe waritie na mugambo munene no koiga ni ugutwarana hamwe nani ndukareke njonoke na maruo maria marigagirirwo kigongona-ini giki maruo maria marigagirirwo cianda-ini ciakwa mathina maria ndiritamburukagia moko magekirwo ni andu aku ndamaroria na kuriwe Jehova Jire twikaga wa kumahikia ni tondu ni uritha no twage guthii rugendo ruritu ta rwa Isiraeli rwa kumagara na maguru no rugendo no ruritu he mbikire-ini ya maundu miguire-ini ya maundu tuhuthirie ni tondu wa utungata waku ni thengio Ngai ndahitha athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana cia ngenge thakame-ini ya Jesu Kristo aria othe turi na hwaini wa muthenya wa umuthi mari bururi-ini na mari mabururi-ini ma nanja o haria mundu ari ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo gutikagie na maroho ma kwirihiria na tondu giki kigongona kiamuriirwo Ngai uyu Ngai uhoyagwo na akaheana Ngai uhoyagwo honania akahonania Ngai wikaga maundu manene nijetereire kuona hinya na utorania waku nijetereire kuona hinya na unene waku nijetereire Ngai wa iguru ni tondu wi muthamaki nijetereire Ngai wa iguru ni tondu ni uri hoti muingi
nĩnjetereire kũigua na kuona mawĩko maku. Ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno ĩna maruo na mathĩna, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthambie na ũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Njĩragana na mahinya na mothamaki mothe ma nduma marĩa mathamakaga thĩinĩ wa mĩciĩ, ona ngĩmomora na ngĩtharia magongona mothe ma ndaimono, ngĩkararia wĩra wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩnjĩtĩkĩtie nĩ ũkuohora andũ aku, nĩnjĩtĩkĩtie nĩ ũkũhonia andũ aku, nĩnjĩtĩkĩtie nĩ ũkũmaririkana, ona nĩ ũkũmatoranĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũhotanĩre no tũrũĩrĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mathayo 10 mũraini wa 8 ĩkuga atĩrĩrĩ, honagiai andũ arĩa arwaru na mũriũkagie arĩa akuũ, na mũtũmage arĩa marĩ na mangũ mathere, na mũingatage ndaimono ciume andũ. Mũhetwo oro tũhũ, heanagai oro tũhũ. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church ũragwĩtĩra mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa 6 mwaka ũyũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wewe Ngai, wewe Ngai ũtacenjagia, wewe Ngai ũtagarũrũkaga, wewe Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wewe Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Mahoya maya magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthĩrĩ, kũrĩa theme ĩgakorwo arĩ ũhonio. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, tũkĩaria kuohorwo gwa athuri aya, tũkĩaria kũhona gwa athuri aya, tũkĩaria kuohorwo gwa atumia aya, tũkĩaria kũhona gwa atumia aya. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũhoera arĩa magũmĩirwo nĩ ndwari. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa mĩtũnda, nĩ tondũ wa nguraro, nĩ tondũ wa thũmbĩ ya mĩigua, ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndaria kũhona, ndaregana na mũrimũ wa HIV, ndaregana na mũrimũ wa diabetes, ndaregana na mũrimũ wa cancer, ndaruta arĩa marĩ ICU thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri ma nanja, ndamaruta mĩhũmũ-inĩ ĩno, ndatũma araika Ngai magathũranie baibũ ici, ndamathereria rĩera rĩaku, ndamathereria ũtorania waku, ndamathereria hinya waku, kũhonia arĩa metĩkĩtie na manaroho. ndohora andũ aya mĩrimũ-inĩ ya thoni, nĩndamohora, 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 ndoiga nĩohore. Na mũno makĩria gũkũma mĩrimũ ya mĩmitũko ĩrĩa ĩrehagwo nĩ Shaitani. Ndaregana na mĩrimũ yothe ya kuma kusimu, ndoigĩrĩria mĩrimũ yothe ya ũgũrũki, mĩrimũ yothe ĩrehetwo nĩ mũcukani, twamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya mwerũ mĩĩrĩ-inĩ yanyu, ndathereria mĩĩrĩ mĩerũ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya gatũrũme, na ndetĩkia mũrĩ ahonie, ndetĩkia mũrĩ ohore, ndetĩkia mũrĩ ohore, ndetĩkia mũrĩ ahonie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Roho Bishop John Gĩthĩrĩ atũtongoria na njĩra ya gũtũgaĩra kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Ikũmbĩ rĩaku gũtirĩ hĩndĩ rĩkaga kĩndũ, moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ. Wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku, maya moko magethaga magaikia ikũmbĩ, kĩrĩa marĩikagia ikũmbĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩkabutha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbura ĩrĩa ĩkũmurĩra nĩ mbura ya kĩrathimo gĩtegũthira, mũrogĩa na mbura ya mbeca, mũrogĩa na mbura ya kĩrathimo kĩrĩa kĩrekereirio nĩ Ngai gĩtegũthira, na tiga ũguo gĩtekũrengwo igoti. Ugai amen. Nĩ tarĩki 3 mweri wa 6 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maruroi Center along Northern Bypass, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Mũndũ gwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda
ni cousin yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda, na to migunda tu, ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda iria i Malindi. Mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwikega. Guku guothe murona nitukumwenderia o ploti ni 190. Aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twinao guku muthi magurite mundu eka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wambui. Ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na utheri munene na mugabo na gituo githima githeru gia gwithambwo ni nduriri ciothe. Akinya itura ria Korinitho amerire matuike ngoro imwe matige kugayania mwathani Yesu thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe.
mwene thayo na mwene riri ona mwene gikeno nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ngai ũikaranagia na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũtwendete, ũgatũmenyerera ona ũgatũhotanĩra nĩ tondũ wa riri waku. Ũnene waku nĩ mũingĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ na nĩ tũwonete. Nĩ ũtũhotanagĩra ũgatũtigithũkania na maũru mothe marĩa mathugundĩtwo nĩ caitani. Nĩ ũtũhotanagĩra ũgatũrũĩrĩra mbara cia mĩthemba yothe iria iharĩrĩirio nĩ ndaimono. Ngai wakwa mũnene wa nene nĩ ndakwĩnyihĩria na ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia mũno. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai kũrĩa gũtatoragio nĩ mbara na kũrĩa gũtatoragio nĩ ũru wa thĩ. Nĩ guoko kwa ũhotani nĩ tondũ nĩkuo Jesu Kristo ũikarĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtongorio nĩwe nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Ndamanengerana harĩwe nĩgetha ũmarĩithio matungate na ũmamenyerere. Na Ngai wakwa mwathani wakwa, ciugo iria maria cia gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ, ciugo iria maria nĩ tondũ wa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũtindania na ithuĩ, ciamũkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, ona arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Ũtugi waku nĩ mũingĩ na ũhotani waku nĩ mũingĩ na ũnene waku nĩ mũingĩ na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, ndakũnenehia mũno mwene thayũ na mwene gĩkeno. Ndakwĩnyihĩria mũno, we ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe, we ũhotanaga mĩrimũ-inĩ na ũkahotana mathĩna-inĩ marĩa maikagio nĩ caitani. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrũĩrĩire na ũgatũhotanĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire mĩtino-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire ũgwati-inĩ wa mĩthemba yothe. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte. Twagũcokeria ngatho Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ gũkorwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ na nĩ tũrakwĩra wĩ Ngai witũ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ tũkwambararie na tũgũtĩe na tũgũkumie na tũkũnenehie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega watindania na ithuĩ ciikaro itiganĩte, ingĩ irĩ kũraihu ma na ingĩ irĩ kũraya ma na ingĩ irĩ gũkuhĩ. No nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera gũtũcokanĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkwambararie na tuge wĩ mũtheru. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũtikũhatĩrĩrio na tũtikũhinyĩrĩrio nĩ mathĩna marĩa marĩ mũhuro wa riũa, nĩ tondũ nĩ ũtuohorete na ũgatũthambia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ũraitĩre mũtharaba igũrũ. Ũratũtoranĩirie mbara nditũ mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ũratũrũĩrĩire na ũratuohora ũthamaki-inĩ wa nduma na ũratũruta kĩoho-inĩ o gĩothe kĩrĩa caitani anoha thĩ nakĩo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtorania waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa cioho ici ũtuohorete. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ihumo citũ, ũgatũtigithũkania na ndĩra citũ na mĩhĩrĩga itũ, ũgatuohithania na nyũmba ya Juda, mũhĩrĩga wa Daudi, Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengio nĩ ũtorani ũrĩa ũtoranĩirie ũtũũro witũ naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũtoranĩirie atumia aitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũtoranĩirie ciana citũ. Nĩ thengio nĩ tondũ athuri aitũ nĩ ũmatoranĩirie. Nĩ tuonete wĩhokeku waku, we Ngai wa igũrũ. Nĩ ũtũtoranĩirie biacara-inĩ citũ, nĩ tuonete hinya waku. Nĩ ũtũtoranĩirie mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutaga na moko. Thiĩ na mbere na gũtũririkana na gũtũnyitĩrĩra na gũtũhotanĩra. Nĩ tũgũtũũra tũkũinamĩrĩire na tugĩte wĩ hinya na wĩ mũtheru. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũnene waku.
twagucokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku, twagucokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, twĩrirĩirie kwambarario nĩwe na kũririkanwo nĩwe na njĩra cia mĩthemba yothe Mwathani. Kũhithwo na kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe nĩ ciaku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. We nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe, we nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ mothe, we nĩwe twĩrĩgĩrĩire na nĩwe twĩtĩkĩtie mũno, na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie na tugĩte nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Nĩwe tũgũtũra tũtũgĩrĩtie na tugĩte wĩ mũhotani, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga. Ũtugi waku ũrĩa ũtuganaga naguo nĩ mũingĩ, ũnene waku nĩ tũwonete Mwathani. Tweiga moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria twakaya, wĩtĩkĩre gũtwamũkĩria twakaya, twakũhoya cokia mahoya maitũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku, tũkĩmenya nĩ maiyũrĩtwo nĩ ũhoti na nĩ maiyũrĩtwo nĩ hinya, na nĩ matũmenyereire Ngai. Kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthingu nĩ waku na ũtheru nĩ waku, na nĩ ũkenaga ũkĩgocwo gũkũ mũhuro wa riũa na ũkĩambarario. Tũteithie tũhote gũkũgoca na kũinamĩrĩra mũno na kuga wĩ mũtheru na nĩwe mwene hinya. Nĩ thengiũ Roho mũtheru wa Ngai nĩ maũndũ marĩa ũtũrutĩte na ũtũthomithĩtie. Roho wa ũũgĩ na ũmenyo nĩ ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũtugi waku reke ũthiĩ na mbere kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa mohetwo nĩ mekuohorerwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa matarĩ ũmenyo nĩ mekũgĩa na ũmenyo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa Ngai kĩgongona kĩama matarĩ na thayũ nĩ mekũgĩa thayũ, na mĩnyororo yothe ya Saitani nĩ ĩgũtuangĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maitũ nĩ ũmamũrĩte na ũkamatheria, mĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩamũrĩte na ũkamĩtheria, meciria maitũ nĩ ũmatheretie mũno na nĩmĩ citũ nĩ ũcitheretie Ngai wa igũrũ. Tũkwario maũndũ mega marĩa moimanaga na kũrĩ we. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ kĩgongona kĩama. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ wega Ngai thayũ witũ, nĩ wega Ngai gĩkeno gitũ. Twĩ harĩwe ũtukũ wa ũmũthĩ, twĩ harĩwe hwaĩ-inĩ ũyũ, twĩ harĩwe mũrĩithi mwega, tũrĩithie ona mahinda marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ gũkoma na tũkerigwo. Twĩtigithũkanĩtie na magongona marĩa mothe marutagwo rĩrĩa kwĩ nduma, tũgetigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, na tũgetigithũkania na maroho marĩa macangacangaga mahinda marĩa andũ makomete makerigwo. Maroho ma gũikio kuma kusimu magoka kũgia ndungata ciaku cia thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ twamathĩrĩria gũcoka kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maroho marĩa maikagĩria andũ aku moimĩte tũbũri-inĩ, Jehova mũthamaki wa thamaki, twamathĩrĩria makome na matikarahũke, nĩ tondũ kũriũka kwa andũ aku ti gũkinyu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩtigithũkanĩtie na maroho mothe moru ma Saitani, na tũgetigithũkania na wĩra Saitani arutithagia andũ rĩrĩa makomete makerigwo. Angĩ nĩ mekoraga me maruga-inĩ makĩrĩa na makĩnyua. Twĩtigithũkanĩtie na maruga ma ndaimono, twĩtigithũkanĩtie na nyama cia Saitani, twĩtigithũkanĩtie na irio cia ndaimono, tũgetigithũkania na ũnyui wa indo cia kũnyua wa ndaimono rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Twĩ moko-inĩ maku, we mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ũtũũro witũ nĩ tondũ nĩwe twendete. Nĩ tũĩ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ tũĩ wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Na twagũcokeria ngatho na tweiga moko-inĩ maku, tũmenyete mbara cia nduma nĩ ũgũtũrũĩrĩra, na ũru wothe wa Saitani ũrĩa arahũraga rĩrĩa kwagĩa nduma nĩ ũgũtũrũĩrĩra na nĩ ũtũhotanĩire. Na tweiga harĩwe tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũgahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thĩinĩ wa Thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gwatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake,
ndahoya utugi wa matu-ini uria utacenjagia no tagarurukaga ndahoya tha ciaku mwathani cinginyirire na uheroho wa ugi no menyo no tauku na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uria urenda mahinda mama marigiririo nigukania thino uhoi wa mihianano nigukania thino mawaganu ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we na nikio tabarira ya mahoya mahwa-ini ihaha ni undu waku we mutuhiroreri wi karibu sana thiini wa mahoya-ini na wi karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni mwathani nigetha tumutungatire tumugocithie na tumutiithie haha turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai ona irio matingihoera hamwe ona mahoya marara salama matingihoera hamwe ndani ahunjia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka ndune utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari amu ahuri biashara aku nio marari anene athi amu ndurire ciothe ni irahetithagio ni mithaiga yaku githi inyue tinyue ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie uhoro wa maheni ugatherema muno uhoro wa waganu ukaingiha muno no uyu Ngai nietereire kuona tondu mandiko maroiga njokererai na ni ngamucokerera njokererai na ni ngamucokerera nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini twirute maya na mange maingi ni o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire iru kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com Ngai mutura moyo arokurathima. Praise the name of the Lord. Praise our God again. I'm here to welcome all the viewers of Theophilus TV and Murata wa Ngai TV. We welcome you to a monthly prayers which are held on every first Friday of the month. It will be held on 6th June 2025 starting from 6 a.m. in our mother church, Jathaini. The theme of the prayers will be healing. It will be led by Archbishop John Githiri. All are welcome. Come with the captives because our God will set them free. Come with those those who have suffered long time diseases and illness and see the miraculous of our God. All are welcome.
wa kana ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Maguta maria uitiriirio we wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo. Wendaga uagocwo, wendaga we mutuike ati we niwe hunjagia muno. Riu nie no thiage handu ngenda gutamburwo, ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanĩkire, tondu wa kwaga kũrũgama mwanya-inĩ ũrĩa wĩ waku Mwathani arogocwo, tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwĩka ũndũ ũrĩa ũĩ mwega wa gwĩkwo, kwaya gũkorwo hena ũndũ wagirie kũhingia. Nĩ o wa kana wona ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nĩtũgie karĩko. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo nĩ gũthurwo nĩ kwamũrwo nĩ Ngai, na ũhotani wa Ngai witũ ũkonekana igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na nĩgetha tũhoe tũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno atũharĩrĩirie, nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai, tuthikĩrĩrie ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, na tuthikĩrĩrie ũrĩa mũgambo wa Ngai ũhana. Bwana asifiwe sana. O harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire, o harĩa ũrĩ ũigue wĩna thayũ na wĩna gĩkeno kĩa Mwathani, na ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire wĩ mũnyite ũgeni. Na rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Ndagũtũgĩria mũno we mũrĩithi ũrĩ tha, ndakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũmenyereri waku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ watindania na ithuĩ arĩa gwitũ arĩ ũtukũ, na rĩu nĩ tũingĩrĩte ũiro-inĩ wa nduma, no twetereire kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe.
ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩaku na thakame theru ya Gatũrũme, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa online, arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, othe me moko-inĩ maku. Arĩa me kũraihu na arĩa me gũkuhĩ no ta kũmwe, no we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twakwambararia na twagũtũgĩria nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. Mweke ũyũ watũhe nĩgetha twarie ngoga yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana, na twanĩrĩre mũno na tuge mũgambo waku nĩ ũkũiguĩka thĩ ĩno yothe. Nĩ tũkũhunjia kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, nĩ tondũ ũguo nĩguo ũtwathĩte twĩke. Ndahoera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndahoera ngoro ciao na meciria mao nĩgetha igũteithie na ikũgocithie. Ndaiga wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, na ũhotani wothe nĩ waku. Tũkĩambĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, na wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ mũhotani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno na nĩ ngũgũkumia mũno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, tunawaalika katika maombi ya kila mwezi Ijumaa ya kwanza, maombi ambayo inaongozwa na askofu wetu Archbishop John Githire, ambayo itakuwa mwezi wa 6 tarehe 6. Maombi itaanza mwendo wa saa 12. Tunawakaribisha wote ambao wako na wagonjwa, mmealikwa. Wagonjwa wote wataombewa, waliofungwa watafunguliwa, na karibuni nyote na mtabarikiwa. mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citũ cia ukinyanĩria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa maturigicĩirie. Kuhoro makiria aranĩrĩre ithu kugerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Praise the name. Tuingie tu. Hallelujah. Andũ a Ngai mũrĩega. Andũ a Mwathani mwena thayũ na mwena hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ kũmenyererwo mũno nĩ Mwathani. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ.
twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na oho tũrĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV. Na tũrĩ mwena wa YouTube, nĩ ndĩrona arata mwathani haha na andũ a Ngai nĩ makinyĩte kanitha. Korwo wĩ hakuhĩ na mũndũ ũcio mũriganĩtie, ingĩakwĩra ta mũrie ũgĩrire kĩ. Tũtirĩ haha gũteanga mathaa, tũtirĩ haha kũnyihia hwaĩ, twĩ haha kũmathia ũthamaki wa Ngai. Ũguo nĩ icokia ihoreru, njũkire kũmathia ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, njũkire kũmathia ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ũguo nowe anjere ingĩenda ũnjokerie. Tuoka kũmathia ũthamaki wa Jesu Kristo, na no tuma na inyuĩ mũthenya thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na no tuma na inyuĩ rũcinĩ, na Ngai nĩ atũhotithia. Kwĩ hĩndĩ tũremagwo nĩ kũingĩra rita ona rĩmwe, no ũmũthĩ Ngai nĩ atũhotithia gũkorwo tũkĩingĩra mathaa macio mothe. Bwana asifiwe sana. Ira nĩ tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 9, na rĩciria tũkũingĩra reference ĩngĩ thĩinĩ wa Ezekieli 19, nĩgetha tũthiĩ na mbere na Ezekieli 5. Ĩna reference nyingĩ mũno nginya Ezekieli 16, no nĩ nyendaga gũthiĩ na reference ĩrĩa Roho wa Ngai atũteithia. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ nĩ nyitĩte komenti nyingĩ cia ũmũthĩ rũcinĩ, cia ira mahwa ma hwainĩ, na cia Jambo Radio, na andũ magagĩcomment na magakĩaria. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ cousin yake, nĩ Jeremia 32, akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda, na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Mĩthabibũ ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia o ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere ya andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩnao gũkũ ũmũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka, nowe tũrakwenderia na plot ya 50 by 100, 190. No arĩa megũka mbere nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you.
Hallelujah. Tutiaga o maundu turathumbura wira no Ngai akiri o mutugi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ngwendaga tũthome Ezekiel 19 na ngwĩciria tũkwamba gũkinyia reference cia Ezekiel 5 hau. Ndiũĩ kana nĩ wakinya hau ũkiuge amen. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, ona ningĩ atĩrĩ, itĩkana na macakaya ũcakaĩre anene a Isiraeli na ũmorie ũũ, nyũkwa arĩ ũ? Atariĩ ta mũrũthi wa mũgoma. Nĩ kũmama wamamire kĩmamo-inĩ kĩa mĩrũthi ĩrĩa ĩngĩ, na ũkĩongithĩria ciana ciaguo o kũu kĩmamo-inĩ kĩa njaũ iria ingĩ cia mĩrũthi. Bwana asifiwe sana. Atĩ nyũkwa arĩ ũ? Ndĩ thĩinĩ wa Ezekiel 19 kwambĩrĩria 1 harĩa ndona wandĩka 10. Nĩ kwambĩrĩria 1. Maandĩko maroiga ona ningĩ atĩrĩ, itĩkana na macakaya ũcakaĩre anene a Isiraeli na ũmorie ũũ, nyũkwa arĩ ũ? Atariĩ ta mũrũthi wa mũgoma. Nĩ kũmama wamamire kĩmamo-inĩ kĩa mĩrũthi ĩrĩa ĩngĩ, na ũkĩongithĩria ciana ciaguo o kũu kĩmamo-inĩ kĩa njaũ iria ingĩ cia mĩrũthi. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũthomere laini ya 4. Onacio ndũrĩrĩ ikĩigua ngumo yakĩo, nakĩo gĩkĩgwatĩrio irima-inĩ rĩrĩa ciagĩtegete, nacio igĩgĩtwara bũrũri wa Misiri kĩgucĩtio na icũhĩ cia maniũrũ. Icũhĩ cia maniũrũ nĩ ta iria ciĩkagĩrwo ndegwa, ĩrĩa ĩkagĩrwo icũhĩ icio cia maniũrũ, na ĩngĩgucio hanini nĩ iguaga ruo. Na Saũlũ ndendaga ithako nĩ ekĩraga icũhĩ icio. Saũlũ mũthamaki mũrũ wa Kushi, mwĩgemerie wake warĩ wa igũrũ mũno. Nyũkwa nũ? Ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ mũciari ũrĩkũ wendagĩra mwana wake ũũru? Maandĩko maroiga nyũkwa atariĩ ta mũrũthi wa mũgoma. No mũrũthi ũyũ wa mũgoma rĩ, ũroneka ta wakomaga kana ta ũkomaga o harĩa wakinyĩrĩra. Thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, njuĩrĩ citũ nĩ ihurunjũkĩte mũno. Nĩ tũrakoma o harĩa twakinyĩrĩra.
bata nĩ tũrũthĩrĩrie tuone nĩ ciana cia mũrũthi ciĩho. Bata nĩ tũrũthĩrĩrie tuone andũ arĩa me hau nĩ njoya citũ. No menyerera ndũgekĩrwo gĩcũhĩ kĩa maniũrũ ũgucio ũcoketio kombo-inĩ ũrĩa woimire. Menyerera mũno ndũkohwo mabĩkũ ũcokio ũgwati-inĩ ũrĩa watigire. Menyerera mũno ndũkanyitwo mĩgwate ũcokio thĩna-inĩ ũrĩa ũrona nĩ thĩna. Iciarĩro rĩa mũndũ rĩa kĩroho nĩ rĩgũtua matua. No menyerere na ndigekĩrwo gĩcũhĩ kĩa maniũrũ ngucio na iherithia njokio na thutha ndoretio Misiri. Bwana asifiwe sana. Ndirenda gũteng'era haha tondũ ndirenda tũtwarane wega. Ona ningĩ atĩrĩ, itikana na macakaya ũcakaire anene Isiraeli. Anene aya a Isiraeli na Mũisiraeli nĩ mũndũ mũrathime. Nĩ ambĩrĩria gwĩkĩrwo icũhĩ cia maniũrũ acoketio ũkombo-inĩ. Nĩ ũkombo wa ũhoi wa mĩhianano, nĩ ũkombo wa ũndũire, nĩ ũkombo wa mĩhĩrĩga-inĩ, na nĩ ũkombo wa maũndũ matiganĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Mũrũthi wa mũgoma ndũrĩ kĩmama ũtakomaga handũ harĩ mĩrũthi ĩrĩa ĩngĩ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndĩrenda kũmũruta na ndĩmũthomithie ndĩmwĩre ti mamo ciothe mũgũkoma, ti mamo ciothe mũgũikara mũrĩe na mũnyue. Nĩ kũrĩ imamo ciĩna mĩrũthi ya mĩgoma, nĩ kũrĩ imamo ciĩna ũũru na ciĩna gutu. No iciarĩro-inĩ rĩaku nĩkĩo ũrorio nyũkwa rĩ ũrĩ. Reke iciarĩro ritũ rĩa kĩroho rĩkorwo na mĩtugo. Reke iciarĩro ritũ rĩa ũtungata witũ rĩkorwo na mĩtugo. Nĩgetha tũtikae gũcokio na thutha twĩkĩrĩtwo icũhĩ cia maniũrũ tũcokio Misiri. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Na wandĩke ndĩti ũmũthĩ na mathaa maya nĩ thaa 5:06 na wandĩke nĩ mweri 21 mũthenya wa gatatũ mahwainĩ ma hwainĩ. Mĩbango ĩrĩa ĩkuo nĩ mũcokio ndini-inĩ.
Mibango ĩrĩa ĩkuo nĩ mũcokio ũndũire-inĩ. Mibango ĩrĩa ĩkuo nĩ mũcokio Streamline Churches. Ũcokio kũrĩa woimire. We wĩciragia nĩ gũkũrwo wakũrirwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ matua watuire ma gũkũrwo ũndini-inĩ na ũgĩkũrwo ũkaridei-inĩ. No njama nĩ ibange na nĩ ndĩku. Magongona nĩ marutĩku na nĩ ndanaria ũndũ ũyũ wa ndini igĩgũkinyĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ mbara gũkorwo ĩ nditũ mũno na nĩ ũhoro gũkorwo wĩ ruo mũno ũkĩrwo ũcoke kũrĩa wabatithĩirio na gĩkombe. Hinya ũcio nĩ ũkuoneka. Hinya ũcio nĩ ũkũhũthĩka. Mbara nĩ ikũritũha cia makanitha tondũ na andũ a ũndũire nĩ mekũingĩra makanitha-inĩ. Maũndũ marĩa mothe mathugundagĩrwo hitho-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũmaguragia nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkũingĩrwo mĩciĩ-inĩ na hinya, nĩ gũkũingĩrwo makanitha-inĩ na hinya, mũkĩgirio kwaria ũhoro wa Jesu Kristo. No iciarĩro rĩaku rĩakorwo rĩitĩkire thakame ĩrĩa yagĩrĩire, ũhotani wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Thĩ ti kũhũthĩra hũtha no kũritũha. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue kuma kĩmamo-inĩ kĩa mũrũthi. Naguo ũgĩkerera kĩana kĩmwe kĩaguo. Mũrũthi ũgĩkerera kĩana kĩmwe kĩaguo gĩgĩtuĩka nyanake. Nyanake ici irathiũrũrũka Kenya yothe. Irathiũrũrũka thĩ yothe. Na irĩ na ũrutani ũrĩa irarutana. Nakĩo gĩkĩruta ũnyiti wa gĩa kũrĩa. Kĩana gĩkĩ kĩa nyanake ĩno gĩkĩruta ũnyiti wa gĩa kũrĩa. Nĩkĩo ndakwa nĩngũthiĩ kahora. Ĩgĩgĩcoka kũrĩaga andũ. Bwana asifiwe sana. Andũ makĩambĩrĩria kũrĩo. Naguo mũrũthi ũyũ ũgĩkerera kĩana kĩmwe kĩaguo gĩgĩtuĩka nyanake. Nayo nyanake ĩno ĩkĩruta ũnyiti wa gĩa kũrĩa, ĩkĩruta gũtega. No gĩgĩtigana na nyamũ cia gĩthaka gĩkĩambĩrĩria kũrĩaga andũ.
igĩgĩcoka kũrĩaga andũ. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue, na Roho wa Ngai arotũhe ũũgĩ na arotũhe ũtaũku. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 4. Onacio ndũrĩrĩ ikĩigua ngumo yakĩo, nakĩo gĩkĩgwatĩrio irima-inĩ rĩrĩa ciategete, nacio igĩgĩtwara bũrũri wa Misiri kĩgucĩtio na icũhĩ maniũrũ. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ kwĩingĩria mareingĩria ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Andũ nĩ gwĩtwara maretwara Misiri. Andũ nĩ gwĩtwara maretwara morutani-inĩ mahĩtanu. Andũ nĩ gwĩtwara maretwara ũitangĩki-inĩ wa thakame. Andũ nĩ gwĩtwara maretwara ũhoro-inĩ wa kũhatĩrĩria andũ arĩa angĩ. Andũ nĩ gwĩtwara maretwara morutani-inĩ mothe marĩa mataragocithia Ngai. Andũ nĩ gwĩtwara maretwara ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Andũ nĩ gwĩtwara maretwara ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Andũ nĩ gwĩtwara maretwara Misiri. Bwana asifiwe sana. Reke ngũthomere raini ya 5 nĩ ũgũthiĩ ũtaũkĩtwo na ndathĩrĩrie Roho Mũtheru wa Ngai akorwo arĩ igũrũ rĩaku. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũrũthi ũrĩa warĩ nyina wakĩo wonire atĩ nĩ wagĩetereire tũhũ na atĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩaguo nĩ kĩũrĩte-rĩ, hĩndĩ ĩyo ũgĩcoka ũgĩthura kĩana kĩngĩ gĩa ciana ciaguo, ũgĩkĩrera nakĩo gĩgĩtuĩka nyanake. Nayo ĩgĩcanga kũndũ guothe, verse 6, kũrĩa mĩrũthi yacangaga ĩtuĩkĩte nyanake ya mũrũthi. Ningĩ ĩkĩruta ũnyiti wa gĩa kũrĩa, ĩgĩcoka kũrĩ andũ, ĩgĩcokera ũguo. Ona ningĩ ĩkĩhũthĩra gũthiĩ nyũmba-inĩ ciao cia ũnene na ĩkĩananga matũũra mao o nginya bũrũri ũkĩanangĩka wothe. O nginya bũrũri ũkĩanangĩka wothe na ũgĩthira. Indo ciothe iria ciaiyũrĩte kuo nĩ ũndũ wa mũrurumo wa mũraramo wayo, ĩtanyĩte ũnyiti wa gĩa kũrĩa. Ũhoro wa bũrũri kwanangĩka, ũhoro wa matũũra kwanangĩka. Nyanake nĩ ciumĩte imamo-inĩ. Nĩ ngũhũthĩra na njĩra hũthũ. Na njĩra ĩtarĩ nditũ mũno. Nĩ tuonaga rĩrĩa kwĩna recruitment, jeshi ikiumĩra, KDF makiumĩra, arĩa angĩ makoragwo marĩ imamo-inĩ cia training. Na maturainagwo gĩthigari kana kĩatirĩrĩri bũrũri. Na ndĩraria ũhoro wa ihinda rĩrĩ tondũ ibuku rĩrĩ rĩa 19 nĩ rĩarie na njĩra cia mĩthemba ĩyo na nĩ itongu, nĩ ibuku very rich. Bwana asifiwe sana.
nĩ ihinda rĩa gũtega mĩrũthi ĩno, atĩ ona ningĩ ĩkĩhũthĩra gũthiĩ nyũmba-inĩ ciao cia ũnene na ĩkĩananga matũũra mao, o nginya bũrũri ũkĩanangĩka wothe na ũgĩthira. Nĩ kũrĩ andũ matũũraga makomeire ũũru, na nĩ mataragĩrĩra mahinda na mathaa na thikũ na mĩaka. Nĩ kũrĩ athamaki na nĩ kũrĩ atongoria na nĩ kũrĩ arĩithi mahana kĩana gĩkĩ kĩa mũrũthi, matũũraga merũmaga kara, na nĩ mahotaga kwĩhitha mena mũbango wa gũkananga rũciũ, mena mũbango wa gũgathũkia rũciũ. Aingĩ anyu nĩ mwareheirwo maitho-inĩ manyu nĩ Ngai, no mũkĩaga gũtaũkwo, na mũkamenyaga na tondũ Gĩthiri arũgama haha nĩ mũiti wa thakame. Na tondũ Gĩthiri arũgama haha nĩ muonohani, na tondũ ng'ania heo gĩtĩ, andũ arĩa ũragĩte nĩ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Tũgũthiĩ o kahora andũ a Mwathani, ona ndirenda gũtenderia mũno, gũthiĩ ngũhingũrĩte maitho kahora kahora. Bwana asifiwe sana. Na wakorwo nĩ ũrahingũka maitho ũnjĩre nĩ ũrahingũka maitho, na wakorwo nĩ ũragĩtaũkwo ũnjĩre nĩ ũrataũkwo, na wakorwo ndũrataũkwo ũnjĩre. Kamuoyo karĩa gatigarĩte ga kwambararia hinya wa Ngai witũ, kĩana gĩkĩ kĩa mũrũthi kĩrageria kuma kĩmamo-inĩ gĩũke gĩkang'ũrie. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai witũ makoiga atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ a ithe witũ, tũrĩ mahũa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, raini ya 8. Hĩndĩ ĩyo ndũrĩrĩ ikĩmĩtharĩkĩra, imiumĩte na ndwere ciothe ona ng'ongo ciothe, ikĩmĩambĩra mũtego, nayo ĩkĩgwatĩrio irima-inĩ rĩrĩa ciamĩtegete, nacio ikĩmĩhingĩra gĩthandũkũ-inĩ gĩtumĩtwo ta rũgara, ĩkĩrĩtwo icũhĩ cia maniũrũ, ikĩmĩtwara kwĩ mũthamaki wa Babuloni, ĩgĩtwarwo ĩkĩhingĩrwo ihingo-inĩ iria nũmu, nĩgetha mũrurumo wa mũraramo wayo ndũkanacoke kũiguo rĩngĩ ona rĩ kũu irima-inĩ cia Isiraeli. Hau nĩho tũgũkinyagia ũhoro ũcio. Kei ndĩmwĩre maũndũ maingĩ nĩ mahĩtũku, maũndũ maingĩ nĩ mekĩkĩte, na ngwĩre ũndũ ũmwe thengetio thĩinĩ wa andũ, ũndũ mũhũthũ mũno, andũ matirĩ na thithi. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno na nĩ ũndũ ũngĩnyũrũria, no andũ matirĩ na thithi na kiugo kĩa Ngai. Thithi wa kiugo kĩa Ngai nĩ mũthengu. Andũ matirĩ na thithi na Ngai.
tiga rĩu gũkorwo thithi na atungatĩri, tondũ atungatĩri nĩ andũ na nĩ makĩrumirwo makĩmenyera. Andũ matirĩ na thithi na mũthamaki wa thamaki. Andũ matirĩ na thithi na Jehova Jire. Andũ matirĩ na thithi na Jesu Kristo. Nĩtũmenyerete Jesu, nĩtũmenyerete Mwathani, nĩtũmenyerete Ngai. Andũ matirĩ na thithi. Ai. Bwana asifiwe sana. Andũ matirĩ na thithi na kiugo kĩa Ngai. Andũ matirĩ na thithi na Jesu Kristo. Na tondũ nĩgũkwambatwo kĩrĩma-inĩ, nĩ ũrĩa Ngai athurĩte na akamũra. Na tondũ nĩgũkũingĩrwo ngurunga-inĩ, nĩ ũrĩa Ngai athurĩte na akamũra. Na tondũ nĩgũkũingĩrwo nyũmba-inĩ cia mahoya, nĩ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Mũraramo no ũkũiguo. Ndakwĩra ũhoro nĩtũkũwaria na njĩra ĩngĩ, no ũmũthĩ ũnyite ũguo na mũkĩrathimwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro wa kũguũrĩrio nĩ ũhoro mũritũ mũno. Tiga Johana ataragĩrio wega nĩ mũraika wa Ngai atekũmũkũma na atekũmũharas, nĩ ũhoro mũritũ. Geria gũtaũkwo nĩ iciarĩro rĩaku ũrĩa rĩhana. Geria gũtaũkwo nĩ mũrerere waku ũrĩa ũtariĩ. Nĩgwetha ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ warengirwo rũrĩra wega rwa kĩroho. Nĩ ũrĩthiaga ũgakoma kĩmamo-inĩ kĩrĩa wakinyĩrĩra. Nĩ ũgũtuĩka nyanake kana wĩthĩ waku nĩ ũgũkorwo ũkĩananga andũ na indo cia andũ na ũgĩitanga thakame na moko maku. Kĩmamo-inĩ kĩu woima rĩ, tondũ woima wĩna hinya rĩ, woima wĩna hinya ũthiĩ ũkarute wĩra ũrĩkũ? Githĩ to ũgĩkorirwo woima na hinya ũthiĩ ũkanange andũ arĩa angĩ ta kĩana gĩkĩ kĩa mũrũthi? Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Imamo-inĩ iria tũrĩ ihana atĩa? Tareke tũtue imamo mũthenya wa ũmũthĩ thingira. Thingira-inĩ ũrĩa ũrĩ ũrarutwo atĩa? Tareke twehere thĩinĩ wa thingira, tũingĩre thĩinĩ wa ndini. Ndini-inĩ iria mũrĩ thĩinĩ wacio mũrarutwo atĩa ũhoro wa gũka kwa Mwathani? Tareke tume kũu ndini-inĩ tũingĩre thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai, kĩmamo gĩkĩ kĩretwo kĩgongona nĩ kĩrakuohora. Kanitha ici cia kĩroho nĩ iratuohora. Andũ othe nĩ mamenyerete Ngai na matirĩ na thithi na kiugo kĩa Ngai. Andũ matirĩ na thithi na uge wa Ngai. Andũ matirĩ na thithi na kiugo gĩkĩ kĩa Mwathani. Nĩkũ kũngĩ andũ matunyĩirwo ta makanitha-inĩ? Nĩkũ andũ maheneirio ta makanitha-inĩ? Tondũ andũ matirĩ na thithi na kĩmamo gĩkĩ kĩraciara mĩrũthi nyanake ya kwananga andũ. Kĩmamo gĩkĩ kĩraciara mĩrũthi nyanake
ya guthukangio nene no thamaki kimamo giki gitiraciara indo njega. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha tondũ imamo citũ nĩ tũmwamĩrĩirie oragani. Rĩu ingĩhũthĩra kiugo kĩrĩkũ hau? Maciaro marĩa tũraciara matiringanĩte na kwĩrira. Ariũ na arĩ a ithe witũ, menya iciarĩro rĩaku rĩhana atĩa. Menya harĩa ũrereirwo kĩroho hahana atĩa. Nĩ kũrĩ maũndũ tũrabatara gũtigana tũtige biũ ma ihumo citũ. Nĩ kũrĩ maũndũ tũrabatara nĩ kũnyarara tũnyarare biũ mawaganu marĩa marĩ thĩ. Ũhoi wa mĩhianano ũrĩa wĩkuo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Andũ matirĩ na thithi na gũita thakame. Andũ matirĩ na thithi na ũhoi wa mĩhianano tondũ wa imamo iria moimĩte thĩinĩ wacio. Andũ matirĩ na thithi na kũgerana ngero. Bwana asifiwe sana. Kũraga mũndũ harĩ nyanake ĩno kana harĩ nyanake ici nĩ ta gũthĩnja ngũkũ. Bwana asifiwe sana. Andũ matirĩ na thithi na Ngai. Tũtirĩ na thithi na Ngai. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na nĩkĩo mũrũ wa mũndũ erirwo kĩra ũcakaire anene a Isiraeli. No mori inyuĩ anene a Isiraeli, nyũkwa rĩ ũ? Nyũkwa rĩ ũ? Mũrũ wa mũndũ agĩtarĩria Mũisiraeli akĩmwĩra atariĩ ta mũrũthi wa mũgoma. Mũrũthi wa mũgoma nĩ ũthiaga ũgekomia handũ hothe. Bwana asifiwe sana. Na mũrũthi wa mũgoma nĩguo guĩmaga na noguo ciaraga ciana. Ũguo kĩmamo-inĩ gĩkĩ mũrĩre na mũnyuĩre nĩ mũritũ. Ngai nĩ atũteithie. Ezekieli ũhoro ũyũ nĩ mũritũ harĩ we. Ona he handũ arĩtie akiuga nĩ ndonirie ũhoro mũritũ mũno. Ũhoro mũritũ. Bwana asifiwe sana. Rũgama wega na magũrũ maku. Rũgama wega na matua maku. Bwana asifiwe sana. Rũgama wega na matua maku. Nawe ndũgaikare kĩmamo-inĩ kĩene. Ikara kĩmamo-inĩ kĩrĩa ũĩ. Na kũu nja
nĩ ũkunangĩrwo ngingo. Tiga gũcũthĩrĩria nĩ ũgũtuĩrwo mata maitho kana ũhũrwo na mũhu maitho. Ikara wega ũmenyete kĩmamo-inĩ kĩrĩa ndĩ thĩinĩ wakĩo ndigũciara ũragani, ndigũciara ũhoi wa mĩhianano, ndigũciara waganu o wothe, ndigũciara ũici, ndigũciara ũitangĩki wa thakame. Ndiũĩ kana no tũratwarana. Kĩmamo-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo ndũkahunithie. Tiga kũhunithia ciana cia ngenge. Tiga kũrutithia atumia mahu. Bwana asifiwe sana. Tiga kũragana. Tiga kũiya indo cia bũrũri. Tiga kũiya indo cia kanitha. Tiga gũtunyana mĩgũnda. Tiga. Bwana asifiwe sana. Nyũkwa ndagũciarire ũtuĩke mũgeri ngero. Nyũkwa ndagũciarire ũtuĩke mũiti thakame. Nyũkwa ndagũciarire ũtuĩke mũng'eani. Nyũkwa ndagũciarire ũtuĩke mũnũhani. Nyũkwa ndagũciarire ũtuĩke mũhurunji. Tĩithia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maitũ ndwanjiarire nduĩke mũhunithia kana mũthũkia wa maũndũ. Maitũ ndagũciarire, maitũguo ndagũciarire ũtuĩke mũndũ wa kwagaga gũtua cira na kĩhoto. Ti cira waku ũgĩtuo no mahaki. Maitũguo ndagũciarĩte ũrute wĩra ũcio wa mahaki. Bwana asifiwe sana. Maitũguo ndagũciarire wĩ ndagĩtarĩ ũtuĩkage wa kũruta mahu. Advice ciana icio iroka kũrĩ we. Ndwaciarĩtwo ũraganage tu. Kana nyũkwa arĩ mũragani. Kana maitũguo arĩ mũiti thakame. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ngai arotũririkana. Kĩmamo-inĩ kĩu ũrereirwo wĩke atĩa? Ũrereirwo wĩke atĩa? Bwana asifiwe sana. Ti hau ngwendaga.
tareke turore hanini na ndahitia mundekere Ezekiel 46 kwambĩrĩria 16. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ, mũnene angĩrathimĩra mũriũ ona ũrĩkũ wa ihĩĩ ciake gĩcunjĩ gĩa gĩthaka gĩake-rĩ, gĩatuĩka igai rĩake nĩ gĩtuĩkĩte kĩa ihĩĩ ciake, tondũ nĩ gĩtuĩkĩte gĩacio gĩa kũgayanĩrwo. Nĩkĩ ndĩragaĩra ciana ndĩ ta mũciari kĩmamo-inĩ gĩkĩ? Mũciari nĩ agayagĩra ciana indo ciake. Na roho ũrĩa wĩna mũciari nĩguo wĩnaguo. Bũrũri andũ othe maranunga gũita thakame. Kwĩ hĩndĩ bũrũri ũrarĩ ũrĩu-inĩ, andũ othe manyua njohi na maiga irabu nyũmba. Kwĩ hĩndĩ bũrũri wanakorwo wĩ thĩinĩ wa iburi rĩa economy, andũ othe maiga mabiacara na magacĩra na maka manyũmba. Ngai arotũteithia. Mũnene akĩrathimĩra mũriũ gĩcunjĩ gĩa gĩthaka, amũrathimagĩra tondũ nĩ mwana wake, amũrathimagĩra tondũ nĩ mũriũ na nĩ igai rĩake. Nĩkĩ tũrarathimĩrwo nĩ anene aitũ? Nĩkĩ tũrarathimĩrwo nĩ aciari aitũ? Nĩkĩ tũrarathimĩrwo nĩ ahunjia aitũ? Imamo-inĩ ciao nĩkĩ ikuĩte? Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgaĩirwo maũndũ ma kwaga gwĩtigĩra Ngai. Nĩ tũgaĩirwo maũndũ nĩ anene aitũ, maũndũ ma kwaga thithi na Ngai, na tũkarũmĩrĩra. Nĩ tũgaĩirwo ithaka cia thakame, nĩ tũgaĩirwo ithaka cia gũtunyanwo. No tunyani wa ithaka wambĩrĩirie kĩgongona-inĩ, mũhikia worathi akĩoneka. Igai rĩrĩa tũgaĩte ariũ na ithe witũ, ona mwana thaa ici araciarwo ecirĩtio kũiya mũgũnda, mwana thaa ici araciarwo eharĩirio gũtunyana. Tondũ twĩ maburi-inĩ ma ũtunyani, twĩ kĩmamo-inĩ gĩa ũtunyani. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tathikĩrĩria raini ya ngwenda gũthoma ya 16 na 18, no tareke tũtige kũrũga ya 17. Ezekiel 46 ketũthome ya 17. No rĩrĩ, angĩrathimĩra mũndũ ona ũrĩkũ wa ndungata ciake gĩthaka kiumĩte igai-inĩ rĩake, tarĩ kĩheo amũhete-rĩ, gĩthaka kĩu gĩgaikara kĩrĩ gĩake o nginya mwaka wa kuohoranwo ũrĩa ngombo ciohoranagwo, na hĩndĩ ĩyo gĩthaka kĩu gĩcokerera mũnene ũcio. No rĩrĩ, hau ũhoro wa igai rĩu agaire ihĩĩ ciake-rĩ, rĩgatuĩka rĩa ihĩĩ ciake itũũre narĩo. Thikĩrĩria raini ya 18 rĩu. Ona ningĩ atĩrĩ, mũnene ndakanatunye andũ igai rĩao, nao andũ na ũndũ wa kũmahinyĩrĩria, no arathimĩre ihĩĩ ciake o igai rĩrĩa we mwene arathimĩirwo, nĩgetha andũ akwa matikae kũhurunjũka, mũndũ o mũndũ atunyĩtwo igai rĩake rĩrĩa arathimĩirwo. Andũ a Ngai nĩ mahurunjũkĩte tondũ igai nĩ igayane. Kũrĩa kũnoru nĩ kũgayane. Imamo-inĩ iria maũndũ maya marathugundĩrwo nĩ mĩguĩ ĩgetetwo. Mũnene tiga gũtunya andũ igai rĩao, tiga gũtunya andũ thakame yao, tiga gũtunya andũ thigino yao.
mugambo uyu wi riera-ini na ndukunjokerera munene ndakanatunyia andu igai riao na undu wa kumahinyiriria no kimamo kiria gikometwo na kiria giikaritwo thugundo iria ciothe irathugundwo ni andu mahatiririo ni ruriri ruhatiririo munene nie wa guku Theophilus TV githire ndugatunya andu igai riao ndugatunya andu thigino yao. Bwana asifiwe sana. Ona ningi atiri munene ndakanatunya andu igai riao na undu wa kumahinyiriria imamo-ini iria kurathondekwo kuhatiririo gugathugundwo kuguoyohio nigetha andu matikae kwaria wario goko koyo no gathio nawe ugicoka kurorwo ri wakorwo ni uragirwo no kwaria tiga kwaria mundu ndatindaga gikua kuma rucini nginya hwaini thugundo iria ciothe murathugunda hitho icio ciothe hithe imamo-ini icio kanyu kwari muragani kanyu kwari u kanyu kwari murogi Bwana asifiwe sana. Warererwo kimamo-ini wacoka wariganirwo wokirira wambiriria kunyarira andu guthomera kiki kana nyambe kinyie hau andu Ngai mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha na Ngai witu ni ari hinya na Ngai witu ni ari uhoti tobe tukinyie hau ari na rithe witu njuire citu ni ihurunjukite imamo-ini njuru njuire cia bururi ni ihurunjukite imamo-ini njuru anake njuire ciao ni ihurunjukite kundu kuru na gutirendwo kwario kana kwanĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũrathima kanitha wa Ngai. Thino ĩiyũrĩte nduma na nĩ kũrĩ andũ marakenio nĩ nduma ĩyo. No mwene nduma rĩ maitho make nĩ matuĩkanagia nduma-inĩ ĩyo. Nĩ kũrĩ andũ me nduma-inĩ ĩyo magĩciria matironeka. Ihinda rĩanyu nĩ ithiru. Ihinda rĩanyu nĩ ithiru. Nĩ mũgwĩkĩrwo macohe maniũrũ mũconorithie mũthenya barigici. Mwĩrirei tondũ ihinda rĩa thoni rĩ hakuhĩ. Mwĩrirei tondũ ihinda rĩa gũconorwo rĩ hakuhĩ. Reke ngũthomere raini ya 10 ona gũtuĩka nĩ mũgendi. Ningĩ nyũkwa atariĩ ta mũthabibũ nawe ũkamũtũkia.
naguo tondu wahandĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ warĩ mũciaru mũno na ũkaiyũrwo nĩ honge cia ũndũ wa ũrĩa maĩ maingĩhĩte, nacio hwang'a ciaguo ikĩgĩa hinya tarĩ cio tũmĩthĩgi twa wathani. Tũmĩthĩgi twa wathani, tũhonge tũtũ twa thamaki-inĩ tũgĩaga hinya tarĩ tuo tũnetwo mĩthĩgi. Na mũranyita andũ a Ngai kana hihi ndĩ nyiki kanitha-inĩ ũmũthĩ? Nyoko nĩ agĩgũciarire atariĩ ta mũthabibũ, nawe ũgĩkĩmũtũkia. Naguo tondũ mũthabibũ wahandĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ, kiugo kĩ haha, warĩ mũciaru mũno no ũkaiyũrwo nĩ honge nĩ ũndũ wa ũrĩa maĩ maingĩhĩte. Nĩ wanyita? Nacio hwang'a ciaguo ikĩgĩa hinya tarĩ cio tũmĩthĩgi. Ndikwĩrire nĩ kĩritũ ũmũthĩ? Tũmĩthĩgi twa wathani. Thikũ ici tũmĩthĩgi nĩ tuo tũingĩ tũrĩa tũregiritania na mwene kĩmamo. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũkwenda kũmenya kamũthĩgi nĩ karĩkũ, na ngwĩraga ũgatiga kwaria ũkareka niĩ njarie. Tũmĩthĩgi twa wathani nĩ watuona mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, twa arĩa maathanaga, nakĩo kiuga kĩaguo gĩkaraiha o nginya gacũmbĩrĩ kaguo gĩkahutia matu marĩa mathimbu, nacio honge icio ndaya igakũragĩrwo maitho nĩ ũndũ wa ũrĩa hwang'a ciacio cingĩhĩte. Nĩ mũrĩ mwathoma thimo cia Sulaimani? Nũ ũrĩ wathoma thimo cia Sulaimani wega? Tareke ngwĩre hatirĩ ũcithomete wega akangĩra. Kaingĩra rĩrĩ, taingĩra thimo 14. Any 14? Nĩyo 14:32. Korwo nĩ gũcindana tũracindana niĩ ndũngĩnjinda gũthoma thimo cia Sulaimani. Ugai ameni andũ a Ngai. Taingĩra raini ya 32. Mũndũ mwaganu nĩatungumanagio na thĩ arĩ o ũru-inĩ wake. Mũndũ mwaganu nĩatungumanagio na thĩ arĩ o ũru-inĩ wake, no ũrĩa mũthingu hĩndĩ yake ya gũkua akoragwo ena irahĩro. Mũgũtungumanio mũrĩ o ũru-inĩ ũcio wanyu, mũgũtungumanio mũrĩ o ũragani-inĩ ũcio wanyu. Mũndũ mwaganu nĩatungumanagio na thĩ arĩ o ũru-inĩ wake, no ũrĩa mũthingu hĩndĩ yake ya gũkua, haleluya, akoragwo ena irahĩro. Ũyũ mwathani nĩekũmũtungumania mawaganu-inĩ macio na imamo-inĩ icio. Tigai mawaganu macio mũreka. Anene mũthikĩrĩrie na mũigue. Ngũthomere ĩngĩ thimo. Tatobe tũiganwo nĩyo. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa mũgendi wa 33. Ngoro ya ũrĩa wĩ mbuguĩro nĩkuo ũũgĩ ũrĩa wa ma wĩikaragĩra. Ĩndĩ kĩrĩa kĩnda ya andũ arĩa irimũ nĩkĩyumbũragia. Indo icio mũiyĩte na mũkarĩa mũgũcitahĩka na mũcithiĩ kĩoro mũthenya barigici na mwacirĩte tene. Nĩkĩyumbũragia tondũ gĩkwĩyumbũria na mĩrimũ na mathĩna maingĩ. Giai
ina ngoro cia ugi na ngoro ciina mbuguiro muraciara. Bwana asifiwe sana. Tumithegi twa wathani twaria mathanaga na kĩo kiuga kĩaguo gĩkaraiha o nginya gacumbĩrĩ kaguo gĩkahutia matu marĩa mathimbu, nacio honge ciayo icio ndaya igakũragĩrwo maitho nĩ ũndũ wa ũrĩa hwang'a ciacio cingĩhĩte. Ketũkĩrĩkie haha tũinũke. No rĩrĩ nĩ kũmunywo wamunyanĩirio na mĩri yaguo nĩ ũndũ wa mathũgũta, ũgĩikio ũkĩgũithio othe tĩri-inĩ, namo maciaro maguo makiumio nĩ rũhuho rũrĩa rumaga na mwena wa irathĩro. Ũgĩkaigua rũhuho rũroima na mwena wa irathĩro nĩ rĩa mahũra ma Ngai, nĩ rwa mahũra ma Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nacio hwang'a ciaguo iria ciarĩ na hinya ikiunangwo, ikiuma, ikĩhĩa nĩ mwaki, ikĩninwo biũ. 13. Na rĩrĩ rĩu ũhandĩtwo werũ-inĩ, o bũrũri ũrĩa mũmũ na wĩ nyota. 14. Ningĩ nĩ ta mwaki wambatĩte mũtĩ-inĩ ũcio na ũkoimĩra na kũu kwĩ honge ciaguo, ũgacina maciaro maguo, na tondũ ũcio thĩinĩ waguo hatirĩ rũhwang'a ona rũmwe rwĩ na hinya tarĩ ruo kamũthĩgi ka wathani. Ndakũria ũhoro wa thimo, wone maũndũ maya ta thimo. Bwana asifiwe sana. Maya nĩmo macakaya na nĩmo maũndũ marĩa marĩcakayanagĩrwo namo. Ugai amen. Hallelujah. Rĩu mũthĩ ngũmwĩtia sadaka mamũnyitĩte kĩ? Andũ a Ngai, Ngai amũrathime. Kei tũhoe. Nĩwe ũtũmaga wĩra wothe ũrutĩke, na we nĩwe ũheanaga wĩra. Ndatigia o reference ĩmwe Ngai, andũ aya nĩmegũtaũkwo nĩ ũhoro ũrĩa ũrathiĩ na ũrĩa ũhana. Nĩwe wahete Suleimani ũũgĩ wa kwaria na thimo, tondũ nĩ wamwendete. Andũ marora makaga kuona na maigua makaga gũtaũkwo. Nĩ wahunjirie na ngerekano woka gũkũ mũhuro wa riũa, na arutwo magĩtangĩka nĩ ũhoro ũcio, no nĩ wamatarĩirie gĩtũmi kĩa maũndũ maya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa ũhete wa mahinda marĩa tũrĩ. Jesu wĩ mũrũ wa Ngai. Ndeiga harĩwe ngĩhoya kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, me moko-inĩ maku. Aya matikũra, na aya maciarĩirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, maciarĩirwo kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Ũguo me thĩinĩ wao mekuma indo njega, matikuma ũragani, matikuma ũnohani, ona nyanake ciao itikuma roho wa kũgera na ngero. Thengio Jesu kĩgongona kĩama. Ndehitha guoko-inĩ gwaku ngĩhoya kũgitĩrwo na kũmenyererwo nĩwe, na kũrĩithio nĩwe. Rĩithia kĩgongona gĩkĩ Ngai, rĩithia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime. Tũtigũkĩonana rũciinĩ andũ a Ngai, mahoya-inĩ ma rũciinĩ. Ngai atũteithia na twĩhokera rĩ, nĩnjũĩ ũhoro no ũrĩhũtha, na ũhoro wahũtha rĩ, no ithuĩ ũrĩkora. Mũtikamake andũ a Mwathani, mwĩyũmĩrĩriei tũtungate Ngai. Bye bye, God bless you.
Theophilus TV Murata.